igikinya mwaka omwe ni akendie mwekere ngiri ciake 30 muhuko na mwanake ucio ndagakorwo na thina ringi kana tu andu aitu eni na nikio muonaga na inyua atumia ndoka ndamuhe tucui ngerwo ati na nie ndiroka ati kunania atumia na kumuthukia nigetha gukaga andu agwika campaign mwaka wa 2027 ngimera mutigwekerwo campaign ni andu aria moka kuhenia na igana na kana magana meri mutumia ucio ndamunengera tucui twake 10 arera mwaka omwe ugakora na nguku ciake igana rimwe ndukamuhe magana meri niwe ugakuhe ugithi campaign kana tu andu aitu leo maundu maria murona wa matangia huragirwo leo na tondu uria ndironire mekanga kuria riu ndironire inie munjigio mahoya-ini ni maroni ona marathuka ngiri indo ciakwa na kionuhu kiu ni gia gukwira ati mundu ucio hatire undu ungi atangigwika tungicemania utuku na ni mukuririkana ni muiguite ngiuga kuria gwakwa mucii muthenya umwe ndoimire kanitha thaa 8 kuma kanitha ngitonya nyumba uguo kurugama haria ndarugamire ngithie nyunjire wa hakwa gucuthiriria handu ndaigua hena inegene rithathi ni weyo ikihura mucii wa jirani leo ugo ni kuga ati andu acio hatire undu matangigwe no nao maririkanaga na muheani muoyo no Ngai uria uri kundu kuriku na no maikie rithathi no Ngai ni aguithagia mundu ona rugi ona hatari rithathi kana tiguo eni leo nie ndire na wasiwasi ndikimurania wira ni ngumurutira mutikaigana na kieha mareciragia ati meka ugo riu gukorwo ngikirwo mai thibitari tondu mahingeire akaunti makihinga cia mwana makihinga cia mutumia maroka marahuraga indo ciakwa ciothe leo mareciragia ati riu mariguaga ndi kuria Kenyatta ndina miberethi ya mai maririkanaga nie ndi mbeu ya Ngai na ndiumaga na ndihohaga na ndicinagwo ni heho leo koguo nie ndimeraga mathie na mbere ya mareka tugutwarana na wira wa Kiambu nginya kaunti ino ya Kiambu yagire kiria ndiramerire nie siasa ndirenda siasa na ndire mukigu tondu siasa turendo tujie kuhura siasa cia tha ici gukinya mwaka wa 2027 turi o haria twari mwaka wa 2022 nie ni njue gwika mathabu ma mithenya githe mutianduire seneta miaka 10 na ngithondeka mawatho maingi nie njue uhoro wa watho na nie ndaneyonera andu matuire mahuraga siasa bunge iria i hau makahura siasa ukaiguaga mundu arakwira atuire bunge miaka 30 no warora kaundu ekite kwao gutire tha ici kaunti ya Kiambu ni ragira ni muraigua njakite macukuru maya ma ECD ta mau mona twana tutu tuthaka njakite mathukuru 512 kaunti ya Kiambu na ngarikia njakite mathibitari matandatu ma level 3 ma level 4 na ngaka mangi mathibitari 26 ma level 3 ni nie ndiragurire ambulance cia mbere cia kaunti ya Kiambu turaturaga tukomboraga ambulance ndiragurire cia mbere ambulance 18 riu nithio twirugamirire matawa maya murona ngikira ndirekera matawa ma solar tondu kaunti ya Kiambu irarihaga biro ya milioni 700 o mwaka cia thitima ndirarehe thitima njega itarihagirwo biro mbeca icio turarihaga milioni 700 ndiracicokia basari-ini nigetha aciari matware ciana mathukuru leo wona kana ta wina tombo urenda guteithia andu aku nayo koerwo kivui ati nigetha wona watukurwo andu aku ti murithio kiamba gutamurwo nigetha andu makinyirwo na nie ndiroiga murithio ria wi mbere yakwa ni Ngai no wi mbere itu kana tigo andu aitu neno kaunti ya Kiambu maronire ngiheo kuria Ngerenwa bururi wa France ni munene wa bururi wa Faraja ambassador witu wa Kenya agatumwa ageta andu aya kwa mwite wa matangio kiagire kiheo giake mathuthuritie kaunti ciothe Africa makona muthiire wa kaunti ya Kiambu ni urathie wega ngitirwo Ngerenwa ngikundu bururi wa kuria kundu gwitagwo Bangkok ni andu aria metagwo United Nations marora mitaratara iria bangite ni kuhota guteithia ciana citu mbeu njithi ni undu wa mithenya ya rucio ngitirwo Ngerenwa riu maigua maundu maya wa matangia gatuka riu kimundu giki no tukomirie kimundu giki na nyuma hoya manyu ni makinyaga the mutirakinyona haha ni tuguthie na mbere na kuhoya mwakigwa ndakorwo murege mutirigiukaga mwaigwa ni gwokwo biu rucini na mugoka na mahoya riu wira ntuguthie na mbere umuthi twarehe ceki cia basari ndimuhoye muhera ni ciraikarite hanini ceki cia basari na itinaikara na uru ni tondu gwicira watwarirwo magoti-ini ni aria mathuire uthii wa na mbere ati basari itigacoke kuheanwo ni kaunti na nie tugithie na magavana maria mangi tugitwara cira na basari cirahingurirwo nikio twacirehe riu maundu maria mangi murona ma barabara na ni barabara ni kugeria turageria guthondeka
na cio mbeca cia barabara ciathire cikihingiririo na cio kuria nicio turarwira igoti-ini nigetha tucoke ningi gwaje guthondeka barabara rita ria keri no ona cihingiirwo no turaruta uria tukuruta nigetha barabara citu ciagire ko gaitu akimweke wega haha Kamburu ni njui twina thukuru uria witu haha wa Poli na Poli ni haha Kamburu ndiragira ndiramithondeka na ndimithondekera workshop njega nigetha nacio ciana cia guku cionage mawira aria mekuruta mawira ma moko ucio wira ni nguruta ni ndoigire thibitari witu wa guku wa Kamburu ni ndirautua wa level 3 mundu wa Kamburu ndakoimaga ha guthie thibitari Githunguri bica na maundu maria mangi ni guku Kamburu tukiuga ni kunina mwaka uyu ni mukuona wira tuko turutite thiini wa ward ino ya Kamburu na Kamburu witu yoke wega matawa mau murona ma sola mau twahingura haha barabara ino ya kuma kuria Ndaganu hamwenjera ni ndoiga kinya mwena ucio ngiambate nayo wikirwo uria turekirire kalima kau ka mwenjera nayo wikirwo mahiga wega na icoke thimindwo na ndacoka ndaiga matawa mau mothe ni tuguka makinyia nginya haha cukuru-ini na kuria kungi twikirite matawa tondu Kamburu ndirekirire matawa kuria kwina buying center kuria mwendagiria macani kana kuria muthimagira guothe ni njikirite matawa matigaire manini ona mo ni gwikira kuria gwa kahua na kuo ni twikirite nigetha mugithii guthima macani mugithii gutwara kahua mugatwaraga haria hena utheri na handu utekuhurwo ni mundu githii ti undu mwega ukionaga riu koguo wira ucio wothe ni tugukorwo tukiruta na njira iria yagiriire riu ndikimwire Ngai witu amwike wega tondu toima haha ni turathie mwena wa Nyanduma na kuo twina maundu tuguthie kou ni turathie kuhingura matawa kou mutaratara uyu ndirautwarithia nigetha andu aitu mathie na mbere na njira iria yagiriire na nikio muraigwa wa matangi arera andu a Kiambu turaiga wira niguo mbere tukaiga kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo kana tigwa andu aitu inywe niguo muraiga kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo tareke jigwa andu guku Kamburu kazi ndio hiyo kazi ndio hiyo roho ndio hiyo eni ucio riu ni ritana ritu ria kaunti ya Kiambu ni magoka gutora 2027 magitweterera ha magatukora twi kuria twaragia nao twihurite turite kanyamu kana tigwa andu aitu na twina kindu muhuko koguo lete hiyo cheki yetu mwalimu wetu wako hapa eko mwalimu ni ndamwira kiharo giki ni tuguthondeka wega ni nguneana karagita wapi Njenga ni eguka muthuri ni wa guku Kamburu twarikania na Njenga manyitane na mwalimu nigetha kiharo giki njuke ndimuthondekere wega gikorwo gia guthakirwo wega ni ciana ki flat wega na kihandwo nyeki njoke ndimekirire itangi ria mai ria iguru haha nigetha ciana cionage mai ma kunywa guku na twarikia maundu mau mothe tuteithie mwalimu guthondeka wabici yake wega nigetha yagire nayo cukuru ucio twahoyo haha ucio waigoretwo atia Kihenjo asanti Kihenjo naguo kuu ni gwaka no ndigiake thukuru 512 ne muoneire itigarite thukuru 50 iyo Kihenjo gukorwo imwe yacio na koguo riwe mundu gwitwo municipal manager uke turiki horo ucio wa cukuru wa Kihenjo leo tucoka naguo mwalimu twana tuothe twaina haha twaku twa primary ona mahingira county dingiaga kanyamu ka muhuko kanginyuo ni ciana soda gutigire 20 ugurire twana tutu soda wega ini tondu nui naguo riu ndeithe wa ciana ni na ciana ni ndiciendete twina ceki haya ciana iria ithomaga Kambui Girls ndena ceki ya 30 ya basari hena muciari wena mwana Kambui Girls High School haya no twina muciari wena mwana Kambui ndoge uke mwana Kambui uka haha wena mwana Kambui ndenda ngwenaga tuhurwo mbica na ceki ino nigetha mukimenya ceki ciothe ni cia kinya andu maheo ceki ciothe twi haha haya nyita hau uguo tukirora eko ciamani we hau ndukirora wake rugame hau ciamani onawe tuhure kabica hau ceki ciothe wapio ceki zingine ceki citu ciothe cia ward ya Kamburu nicio ci haha ni mukuheo mutanathie tondu kamiti ya basari ni weno haha muheane ceki andu mainuke na ceki ici tukiwa ni gukinya mweri wa gatatu ni ngumurehera basari wengi tondu heaganaga basari maita 5 ceki ici muona gutire mwana oro no mwe tuhete basari inyihire 5,000 basari ya 1,000 na 2,000 cia 2,000 wa matagini aninire Kiambu hahena ciana ciothe ni 5,000 ciana cia ndigwa ni scholarship ya guthoma mwana wa single mother single father
ucio nĩ 10,000 ũrĩa wĩ boarding twambo andũ itu nigetha ciana cithome na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrĩgire nĩ tũkũgarũra na tũkĩgarũra kaunti ya Kiambu, ndĩrambĩrĩria na Rari kwanza gũkũ Kamburu na kamwena gaka ũguo tondũ njiguaga thakame yakwa ta ĩ gũkũ nĩguo njiguaga rĩngĩ he mũndũ ugaga nĩonire maitũ gũkũ ĩ mũritũ rĩu atanetwo eko ciabani aya rĩu ĩyo icio ceki ciothe mũnengerwo mũtanoima haha nĩ ũndũ mwega. Nĩ tũcoka tũkĩbanga hau hangĩ wapi mtavanaia ũkawĩre andũ nĩgetha mũtanamba gũthiĩ nĩ tũgũkĩrĩkanĩra hanini tũhe andũ aitũ nĩ mũkũrũgama na ithuĩ 2027 nĩ tuoka nĩ mũkariganwo nĩ ithuĩ nĩ mũkahenio nĩ andũ atĩ muge atĩ nĩ mwariganwo nĩ wĩra ũrĩa twaruta na inyuĩ na mbara twana tukũrwo tũkĩhotora mũthiori tũkiuga na ithuĩ tũkũma na rũthario. Ĩni rĩu koguo na nyũmũrũgame na ithuĩ nĩ tũgũkena na arĩa othe mena matangĩkenyone naguo koma oma asanteni aitwa kumweka wega mũndũ oka gũkũrehera mũcene wao matangi na moigo makĩaria mũkamera gũkũ tugaga kazi ndio hiyo roho ndio hiyo kana tigwa andũ itu. Asanteni siturudie hura iro hende tondu wa gavana tucoke. Thank you. Tuna chifu wapi chifu oka hanini aya uyu ni chifu witu mutikihuria chifu ruhi pole ni wega gutambura chifu tondu twi nake haha na ni okire. Asante bwana chief. Wapi MCA nani amefika hapa? MCA waka haya uyu kaha nake haya uyu nake etagwo mheshimiwa etagwo cute mona te muthaka ndeti nyarari thaka wega mundu mwega uguo etagwo cute kana Alice mwalimu akorogwe mwalimu no akorogwo kuria thiini wa assembly tumuhurire iruhi. Asanteni, Mungu awabariki na watende. Tukihurire gavana ruhi niguo turaiga rodi hiyo kazi dia hiyo gitumi kia gavana tore ari